Tabarĩra ĩno ya makĩria ma ciringi bilioni 2 ĩgũkorwo ĩkĩararamĩte igero rĩa maĩ rĩa Mwĩria o hamwe na gwaka kũndũ gwa gũthondekera maĩ maya. Makĩaria thutha wa gũcera kũrĩa tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo, maabitha a JICA maugĩte tabarĩra ĩno nĩyo ĩmwe ya tabarĩra iria nene mũno gĩcigo-inĩ kĩu. Japan and Kenya relationship has been strengthened through a long history of cooperation, and now it comes to Embu water supply service. Gavana wa Embu Martin Wambora nĩ agathĩrĩirie JICA akiuga tabarĩra ĩno nĩ kũguna aikari a Embu na njĩra nene na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere. It's one of the biggest clean water provision in Africa south of the Sahara, the biggest grant ever, and nĩ athĩte na mbere kuga atĩ nĩ mekwandĩkĩra JICA marũa nĩguo mahoe ĩmateithĩrĩrie gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ cia kũguna icigo ingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ athĩte na mbere kuga atĩ nake abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ maĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ augĩte nĩ megũkorwo magĩthondeka mawatho merũ megiĩ maĩ nĩguo kũgirĩrĩria ũhũthĩri wa maĩ ma kũnyua. Ũhoro wa tabarĩra ĩno ũkĩte ihinda-inĩ inini thutha wa kĩgomano gĩa gatandatũ gĩa TICAD kĩrĩa kĩratabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Possibility standard to do an irrigation master plan so that we separate the issues of potable water from the water that is used in irrigation. Ũhoro wa tabarĩra ĩno ũkĩte ihinda inini tu thutha wa kĩgomano gĩa gatandatũ gĩa TICAD kĩrĩa kĩratabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.